Ngucanio igie cikaro nene cia kaunti ya Kirinyaga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩa yaremire kũninwo. Aikari amwe nĩ mahanyũkire igoti-inĩ makĩenda rĩtuithanie ngucanio ĩyo. Na rĩu igoti nĩ rĩtuĩte itua atĩ mũciĩ wa Kĩrũgũya nĩguo mũciĩ mũnene wa kaunti ĩyo. Itua rĩu nĩ thutha wa ihoya rĩa aikari mũgwanja makĩũria nĩkĩ mũciĩ wa Kĩrũgũya watuirwo mũciĩ mũnene wa Kirinyaga. Itua rĩu nĩ igũtha inene kũrĩ thirikari ya Gavana Joseph Ndathi ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwaka wabici cia thirikari yake iria irĩ mũciĩ-inĩ wa Kutus. Rĩu wabici ĩyo ya mũigana wa ciringi mirioni 340 no ĩhũthĩrirwo na wĩra ũngĩ arĩa marathire igoti-inĩ mangĩaga gũcokia cira riko. Nyũmba ĩrĩa Gavana akĩte kũrĩa Kutus ĩtigũthiĩ into waste angĩkorwo mũgũnda ũcio tigakorwo na macira tondũ mũgũnda ũcio nĩwoneka atĩ mũgĩkorwo na macira no angĩkorwo tigakorwo na cira na mũgũnda ũcio tuĩke no witũ ũririkane gwitũ Kirinyaga tũtirĩ medical training school nayo nĩ nyũmba njega ĩngĩrutĩra wĩra ũcio. Itua rĩu rĩa mũcirithania Richard Limo nĩ rĩtuthũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ aikari a Kirinyaga. Kono njũrie Gavana atige gũthiĩ na mbere na gũkombora nyũmba athame na athikĩrĩrie watho na ndige nginya no gwĩcia nyũmba yarakire na mbia gwetha kũrĩa angĩikara Kĩrũgũya tondũ kũndũ kũingĩ twĩna obici cia veterinary ciĩkũrĩa na itirĩ mũndũ kwĩna obici cia kũrĩa kwa maĩ itirĩ andũ. Tũbana ta aikari a Kirinyaga na mũno mũno andũ a biathara Kutus nĩ twĩbarĩrie gwĩka maandamano manene mũno nĩ ũndũ wa kũregana na itua rĩu. No nao aikari amwe na Gĩcũgũ maroria atongoria manine ngucanio na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ũndũ ũyũ wa headquarter ya Kirinyaga County ũtĩngĩninĩrwo igoti-inĩ nĩ atongoria a Kirinyaga County megũikara thĩ na mawĩnini arĩa omo na mamenye kũrĩa headquarter yayo gũkorwo na ti kũthamia kana gwĩka atĩ tondũ obici nĩ njake headquarter nĩ twatuire kũrĩa Kutus. Arĩa maratwarire cira igoti-inĩ ningĩ nĩ mathĩtwo marĩhe hathara ya cira ũcio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.